Kenyanya. Oyo. Nini orathiĩ kwaria atĩ ndĩna thĩna Facebook-inĩ yaku we? Oh. No arĩtie. Nyuma Facebook hũrĩirwo nĩ andũ aingĩ na ndĩronete kinya ndĩ live. Ũkĩũria thiĩ Facebook-inĩ yakanyira muone karĩ sawa. Taro kwaria mũnene rĩu ndakĩmenya nĩ wakarĩte bũrũri. Kĩrĩtwa. Ngĩgũ support. Saga no kwaria. Na thĩna. I'm driving Mercedes. Ndĩna wĩra. Ndĩna ciana. Ti thĩna ũcio ũreciria. What are you talking about? No ngĩanjũria atĩrĩrĩ. Ũranjĩra ũratha kũria ndĩ na thĩna nĩkĩ? Hũrĩirwo nĩ andũ aingĩ na nĩ ndona. Ti thĩna ũcio ũreciria mũnene. No ngĩanjũria thĩna ũrĩkũ. Ndĩ naguo. Njĩraga thĩna kamwe ndĩ nako. Wa bũrũri. Njĩraga thĩna karĩa ndĩ nako nĩ karĩkũ Kenyanya. Gathĩna karĩa nako nĩ ga bũrũri. Tondũ rĩrĩa andũ macoke, rĩrĩa igĩrĩ gũcoka mũtitũ nĩ mũndũ ũyũ na thĩna wa bũrũri ũyũ. Ũrĩa marĩ tũkinya kũnyitana. Ũramenya nĩ family yako ĩkoragwo social media yothe. Nĩngũtarĩria nĩ thĩna ũrĩkũ. Tiga gũtinda ũkĩmakĩonia andũ arĩa maroiga. Nĩ njũĩ nĩ thĩna ũrĩkũ. Kenyanya wokire ngĩgũteithia ngĩkũhe show ya mathaa merĩ na ndiagwĩtire. Atĩrĩrĩ, ndũranyita mũnene nawe Ngai. Ti thĩna ũcio. We ũrona andũ manumĩte atĩa? Arĩkũ ndigũkĩmatarĩria nĩ thĩna. Njĩra nĩ thĩna. Nĩngũmatarĩria nĩ thĩna ũrĩkũ. Nĩngũmatarĩria nĩ thĩna. Thikĩrĩria nĩngũmatarĩria nĩ thĩna ũrĩkũ. Niĩ hũthagĩra mbia ciake gũteithia rũrĩrĩ. Ũraigua ngĩhothithia? Ndoiga atĩrĩrĩ. Ndũranyita mũnene. We nĩ ũranyita na kũranyita mwaki. Gũkĩra thĩna nĩ gathĩna karĩkũ. Ngai nĩ andathimĩte. Ũrathi kũria andũ kandĩ sawa nĩkĩ? Tathikĩrĩria. Wakwĩra okorwo nĩ atĩrĩrĩ. Na ndathi ndona. Atĩrĩrĩ, nĩ ũngĩranjũ. Na igoti nĩ mũgũtiga gwetha abuse na andũ inyuĩ. Niĩ ndũkonete andĩka mũndũ kahũthwo ro ũguo. Atĩrĩcirie ona ũrĩa arĩ na depression gathia. Depression ĩrĩkĩ? Niĩ nĩ ngĩthũkũmĩte. Maũndũ makwa nĩ mega. Ciana ciakwa irĩ university. Gakari nĩ nako kega. Njikaraga gwakwa. Nyuaga iria rĩakwa. What are you telling people? Tathi marore kanyina Athena depression. Niĩ ndakwĩra ndũraigua ngĩgana. Rĩtwa rĩakwa rĩtirĩ rĩekĩrwo scandal social media Kenyanya. Nĩ wa mbere ndangarie no kũgeria gũthiĩ gwĩka ũrĩa. No ndingĩkũria no kondo rĩkinya cia kũrĩha nyũmba. No kondo rĩkinya cia kũrĩa. No korwo andũ matiragũra ũndangari waku wa gwĩkĩra nguo cia hiki. No ko matiragũra kĩrĩa ũkomendo waku wa worimũ. Na ngirithano cia kũmobilize andũ moke manume haha ngane maretigira no ũretanga kĩkĩ. Mũkamenya hĩndĩ ciothe o Saturday Kenyanya kĩnungu nĩ kĩraheo ngirici marĩ na andũ angĩ anana. No ũcio ũmwe nĩ aranjĩrire ndagũciria rĩngĩ my friend. Ũcio ũrahire thiri rĩu ndagũcienda rĩngĩ. Ndangĩenda handũ kuona ngĩona ũru. Mũndũ ũcio ndiramwĩra rĩ ũmenye nĩ ndiendaga kwaria maũndũ maingĩ nĩ Kenya watũma njarie. Mũndũ ũcio ũraheire ũhoro wa ararĩ timu ya Kenyanya na nĩarekire wega ndingĩramenyire. Ũcio kũrĩ handũ akwamĩte akĩrĩkia college. Na ngĩmũkombera 10,000 na ngĩmwĩra ndakananjokerie. Ta imagine Ngai agũtũmĩire mũndũ ta ũcio. Na ngĩmuonia ũhoro wa media. Ũragĩcoka kuuga atĩ andũ aitũ. Weka wega gĩtĩwe weka. Press mpandishe ongee. Gĩkĩ tũgũtwarithia. Atĩ Lucy Nyatha agathora mahĩndĩ. Eni, by the way story no ĩkĩrĩ ama. Kenyanya ambĩria OMC. Athiaga kũndũ akauga mahĩndĩ mothe hĩndĩ ĩyo arĩ na kĩndiramu. Mahĩndĩ andũ maikie harĩa nĩ mangui. Mũthenya ũmwe Kenyanya akĩinũka. Akorirwo handũ ka rũthingo-inĩ akĩrĩkĩria mahĩndĩ marĩa na nĩkĩhakicaga andũ marĩkangie kũrĩa nĩgetha matigathore mahĩndĩ biũ. Ũyũ nĩ mũndũ hatarĩ atĩ inũkĩrie mahĩndĩ ngui. Koguo nake nĩ amenyaga nĩwe ngu. Rena we Niki ma follower mbadishe. Mamwato maadare ngenete. By the way, ndakena kuma rĩrĩa ndaingĩrire media. For the last 25 years.
mutire mwombanira tho yakwa uria mwamiumbanira umuthi naona no ndake meikia tudos ati ndwari mutangathi wathomaga mohoro no na negekigu kirimo gikiri station yakwa ya muico ri for the last 1 and 2 months nira ndamwikire interview na ningumirekereria ati ndo ari muthomu wa mohoro ndwari mutangathi ningurekereria ngigweka interview kameme ndeka gatabarira yetagwo nditimurano sade na ndabawe kazilizo pendwa kuma thaa mũgwanja ciakinya haria 5 ngeka tabarira ya nditimurano ate ndwari mutangathi wathomaga mohoro ngeria horo wa mai ma Murang'a ndaragiria mohoro-ini uyu ri ngwiciria uyu ri hari ndagitari wanjira atiriri Kinyanya no akona thina umwe ati aiguite na kuu kwao Kinyanya erirwo na no ambirie gutukanirwo Kinyanya erirwo no ria ng'ombe cieraga utuku akerwo ararithie Kinyanya erirwo ararithie ng'ombe nguiti kare thigira kumbe ng'ombe ona ndiarutire thigira augucirie thigira agithie agikaranga ndora thira waku Kinyanya thigira uyu Kinyanya na mungimwita thigira mutikonete muramuruma apim Kinyanya press mpandisha okay urumire oi Kinyanya ni ukomenya ne kore ciuma ithegethaga iria ingi we ati Lucy Nyatha tigana na kio ni kinogo sita marauga shine with Kinyanya Kanyira ona ndikugaga ni mwetuka ona show cia kwariria maundu ma mucii tutikeheirwo tutikenyitire gakonia twagekira rungu rwa maguru uno wikiraga andu agakonia kamahura niho tugekirite etagwo kinage riho niho tugekirite gakonia ka maguru kaugire magigi na kario haha ati shine with Kinyanya Kinyanya kibuthu Monica mpandisha okay Shadrack Favored ati Kinyanya hana influence hadi kijiji yao asante sana Lucy Nyatha Kinyanya kibuthu niguuga